Mathomo ma natharĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magacĩrithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra mathomo maiganaine na makinyanĩire. Na kumana na mũbango ĩno, namba ya arutwo ĩkoretwo yongererekete. Gavana Waigũrũ akiuga mwaka wa 2017 kwarĩ na arutwo 13,280 na rĩu mwaka-inĩ ũyũ kũrĩ na arutwo 16,398. Waigũrũ augĩte makoretwo magĩthondeka irathi, gũtwara itĩ cia arutwo na kũheana indo cia gũthoma kũrĩ arutwo ta mabuku na tũramu. Mwaka-inĩ wa 2024, Gavana Waigũrũ nĩambĩrĩirie kũheana uniform kũrĩ arutwo 15,000 kaunti-inĩ yothe ya Kirinyaga na kũhũthĩria aciari mũrigo wa ũgũri wa uniform na arutwo aingĩ makĩingĩra mathukuru-inĩ maya. My administration recognizes education not only as a tool for personal empowerment but a vehicle for social change that opens an avenue for endless possibilities for the nation. We are therefore committed to supporting our children's education, since we believe that every one of them should have the opportunity to realize their full potential regardless of their circumstances. Nĩ mũbango tũgĩrĩtio nĩ arutani makiuga nĩ ũrehete ũgarũrũku mathomo-inĩ ma natharĩ. Hau gabere arutwo aya magĩthomera irathi-inĩ itarĩ njega, no rĩu hatirĩ ngũrani ya mathukuru ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe. Ciana ũrĩa twarora ũrĩa ciathomaga itiathomaga wega. Irathi twakinya ũguo kuona ciana nĩ ciathomagĩra mĩtĩ-inĩ, tondũ karathi karĩa karĩho kĩarĩ kĩrathi kĩmwe, and we are very happy nĩ gũkorwo nĩ twakĩirwo irathi ingĩ njerũ na nene. Aya thĩinĩ wa irathi icio nĩ tuonete ũgarũrũku, tondũ maũndũ arĩa tũrahĩtũkĩra thaa ici ti ta marĩa twahĩtũkagĩra kũu tene. Tene warora ta rĩu ũkonaga ta rĩu ũrĩa twathomaga twathiaga nginya magũrũ matheri. Wathiĩ nĩ kĩrathi nĩ tweragwo atĩ mwana nĩ ume athiĩ athomere mĩtĩ-inĩ, na arathomera mĩtĩ-inĩ nĩkĩ? Nĩ gũkorwo kĩrathi kĩraikara taguo kĩragwa. Then kĩrathi kĩu ndirica itiarĩ, nĩ wakoraga rũbubo nĩ rũingĩra kĩrathi, ũkona rwakua mabuku ũguo ũkona ciana nĩ disorganized somehow. No rĩu kũhĩtũkĩra Madam witũ, Madam Waigũrũ, nĩ tuonete maũndũ manene mũno atwĩkĩire. Ciana ici ciathiaga kinyagia thukuru kũndũ kũraihu, ciathiaga Ng'othi na Wakanio, na nĩ kũraihu mũno, nĩ ta kilomita 5. Ciana ici nĩ benefitĩte na nĩ iteithĩkĩte nĩ gwakwo thukuru ũyũ, kũrĩa mũno twateithirio nĩ the county government, Madam Waigũrũ, ũrĩa twakĩire kĩrathi kĩrĩa kĩrĩ modern, kĩakĩtwo kĩrĩu kĩrathi kĩu, nĩ ahete ciana ici itĩ, agacitumĩra uniform na anakamandĩkĩra mwarimũ wa kĩrathi kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.